Ekuirwo riria ekinai ni mahurĩtwo rithathi na Kuragwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni maabitha a borithi arĩa mamahithũkĩire kuria marehithĩte itũũra-inĩ rĩa Hawangi Alengo ya ithũĩro. We have had an intelligence-led operation since that incident happened on Monday. So these officers have been busy combing the area, and today they had a breakthrough of two of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized. Ekuirwo aya merikanĩte gũkorwo amwe arĩa marakorirwo makĩhithũkĩra na kũraga abitha ũmwe wa borithi ũrĩa warũgamagĩrĩra igerio mwena wa Alengo kaunti-inĩ ya Siaya na kũrĩa abitha aya mahonokirie mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩiyĩtwo. One was arrested, and we want to thank members of the public who have been assisting us in this operation by sharing information. Kuringana na honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno, matongoretio nĩ mũnini wa komishona Robert Ngetich, komanda wa borithi Kiluto Kimayo, maugĩte birigiceni ĩno ikinyanĩirio nĩ honge ya ũnyitanĩri arĩ hamwe na rwa ũgacĩru. So tangu siku hiyo hatujalala, tumefuatilia. It was anyway an intelligence-led operation which led us even to our neighboring county of Busia. Kimayo ugĩte atĩ kũrũmĩrĩra ũteithio wa aikari ni mahotire kumenya cikaro cia Ekuirwo aya na mathiĩ na thutha wa gwĩkinyia kũu mambire gũtũngwo na thirikari ya ekinai aya makĩgeria gwĩthara. So our officers wakanokio mlango wakitaka wafunguliwe, but instead of them opening the door wakashoot from inside. So our officers took cover na wakarespond to that shooting. Eventually 2 suspects were neutralized. Maya magĩthiaga na mbere kũrĩa nduthukanio na mĩcinga mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici na mũrĩithi ũmwe atigĩtwo atarĩ na ng'ombe ciake, aikari makĩũria thirikari moe makinya ma watho. Kama usiku ng'ombe ilisukuliwa na mtoto akauawa mmoja na ile watu wa Samburu wakauawa wawili na itambulisho inaonekana ni Samburu, na wanasema wanaanza tukaratasi hapo, wanasema ng'ombe sio ya Wameru, ng'ombe ni yao. Tunauliza rais wetu na wakubwa wetu wote wakuja watuangalie maneno, sababu ng'ombe yetu imeisa na watu wetu wameisa. Ngiribotera Muthingi TV, njĩtagwo Jerry wa Ndung'u.